Nĩ mwaka ũmwe rĩu kuma rĩrĩa munyi ya njamba muthemba wa Northern White Rhino yakwĩrĩire rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Pajeta thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, na mĩhang'o ya gũtigĩra muthemba ũyũ wa munyi ndũnahuka nĩyambĩrĩirie. Ũmũthĩ ũyũ kũrĩ na munyi igĩrĩ cianga muthemba wa Northern White Rhino iria itigarite, na Ataaramu a nyamũ cia gĩthaka makoretwo makĩhĩkana na mahinda gũtigĩra nĩ mahota gũciarithania munyi ici kuna rũruka rũrũ rũkirie kuhuka. When we have shown in a Northern White Rhino that the embryo transfer is working well, then we use these embryos, we come back here to Kenya, and we'll find surrogate mothers in the Northern White Rhinos here to do an embryo transfer, and hopefully 16 months later a live calf will be born here. Mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka nĩ kũruta matumbĩ kuma kũrĩ munyi ici cierĩ na iria ciũĩkaine ta Nungari na Fatu, mbere megũkorwo magĩtwarwo nginyagia bũrũri-inĩ wa Italy, kũrĩa megũciarithanio na mbegu iria ciarutĩtwo kuma kũrĩ munyi ya njamba ĩrĩa yakuire na ĩrĩa yoĩkaine ta Sudan. Our responsibility as human beings to counteract this. Third, I think as a scientist we are generating so many information, so many knowledge which will help in the future other species which are endangered right now. Arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno maugĩte gũtikoretwo na ũritũ o wothe gũkinyanĩria na rĩu, na wona warĩkĩrĩra kaimana ũyũ gũkorwo arĩ ũndũ wa kĩririkano gũkũ bũrũri-inĩ, na no ũndũ gũkorwo ũkĩgucĩrĩria mabũrũri ma nanja na njĩra nene. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ rĩtwa rĩakwa nĩ Nungari wa Kamau.